Amen. Agoshorete. Mari tumekuwa na mashahidi ya kumomode ni minister Joyjane Kabisa. na minister munini todo okay miaka ni minini todo ni minister wa miaka 18. I just turned 18 last month. Agashokeria gaika at least mimi ni raia. Agashokeria gaika muno todo nani najua hana do ngoro ciao ciina mapoleni jokeria gaikatho muno na nijui no mukorwo mukirigwo ni kii gitumi kia Joy gukorwo akirira kuma riria nyingirire guku ni tondu aciari akwa ni aira ministry no yumite handu haraya bara ni huritwo nyingi ni undu wa ministry no na jokeria baba witu ngatho my dad Daddy Chance ugai muthuri ucio Arathimo. Ndirikanaga tukiambiriria guthondeka ministry ino he kiundu kiumirire kiundu kiari kiritu muno na ngira baba witu Daddy nie ndingihota guthii na mbere na ministry ni ane mafiu tondu ngoma ahitite na miena yothe Ahotiro. na ni kwariria andu aya online kajini temere inywe murumaga ministers muti maria tugeragira ndi mwana munini muno wa miaka 18 no maundu maria tandomena Chikaze ndio watuika minister. Chikaze maundu maria ndanacemania namo hage ndahonokirio ni muthuri uyu tukana nikumera ona tondu thaa ici twarikia no mekwari tigana muthuri uyu ni arutire mbia ciake kuhonokia tondu maundu maria mangi atwarirwo online maheni ni manene muthuri uyu ugwitwo Kinyua wa iratu akiruta mbia ciake Ngai amuhuthirite ahonokie kuri bara kuma kwi bara Ngai wa moyo akurathime amen aguturie muno amen ini murumaga ministers ifoko kianyu kiho Ngai wa moyo ni amuonaga amen na tondu urumanaga na ndoi gitumi kia mundu gwika undu kana ndoi uhoro ucio ni wama ni mwihane ni ngumukania kanua gaku gatikana rute kiugo kiu utari na uma wondu wikirire na tondu mundu ucio ni itiriirio maguta ni Ngai reke ahurwo giboko giake ni Ngai akorwo ni ahititie muno we nduri na hinya wa kuhura ni ndita Joyjane giboko giakwa kina Ngai na we wahura ekwamba gukuhura we atahurite atanginyirite tondu after all maguta me iguru riaku maguta me iguru ria ndungata ici tia maguta na Ngai ni gutwara haraihu njokeria andu aria manyitirire ngatho Shiro wa GP ndimucokeria ngatho muno baba witu Daddy Chance inyu mwanyo no mukamenya ndugamitio haha ni hinya wa Daddy Chance na muthuri ucio ni kuga twina nake miaka 3 na ndire ndamuona akoragwo USA na ungiona muthuri urahota kurunga mitugo ya mwana wa muiritu na ndari hakuhi nake muthuri ucio ni wa bata ucio ni we unugamitie haha Ngai wa moyo akurathime muno Daddy ni ngwendete muno korona yakwa ni kwendete njokeria aciari akwa ngatho mam na Daddy ngine kimatana geithania na ubatie kugeithania ukaiha ni minister ni minister jokeria aciari akwa